Mathaa manini tu thutha wa mũhũranĩri ũrĩa ũrarĩarĩrũkia bendera ya kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge Mbeere ya Rũgongo N Mumbuni kwanĩrĩra kũrũgama na kĩama gĩa chama cha kazi, ũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ wĩyumĩrĩtie kwanĩrĩra gũikia ũritũ wao thutha wa mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ speaker Justin Mũturi. We have agreed that DCP will support the Democratic Party in Mbeere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term, and hence DCP has agreed to give support to the Democratic Party candidate and start down our candidate at DCP. Ituĩnĩ rĩrĩa DCP marauga rĩkinyĩrĩirwo nĩguo kũnyitanĩra na ciama ingĩ iria irĩ thĩinĩ wa ibũrĩ rĩa mũng'ethanĩro no manĩrĩire kwaga kũrũgamia ahũranĩri iturwa-inĩ ingĩ igĩrĩ cia wodi. We have also agreed that we support the Wiper Patriotic Front candidate in Mumbuni ward in Machakos County under the opposition banner. Equally, we have also agreed to support the candidate of the DAP Kenya candidate in Kabucha and Chwele ward in Bungoma County. Thengia wa iturwa ici ithatũ DCP maugĩte nĩ mekũhĩtahĩtanĩra iturwa icio ingĩ iria nĩ kĩmwe kĩa ũseneta, 5 cia ũmbunge, 15 cia wodi, ithurano-inĩ nini iria irarĩrio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11. This consensus and agreement among the parties in the elected opposition only applies to the by-elections. However, let me confirm that in the 2027 general election, DCP shall field a presidential candidate and other candidates in the 290 constituencies, 47 counties, and 1,450 wards across the Republic. Nĩguo gũkinyanĩria meharĩrĩria ma ithurano ici nini, kanjũnene ya kĩama kĩa DCP nĩ yamũrĩte kamĩtĩ ya ithurano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtereba mĩhang'o yao kuma gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.